ti inyuĩ mwathurire, no nĩ niĩ ndamuthurire nĩgetha mũthiĩ mũnjiarĩre maciaro na maciaro megũtũra. Na mweka ũguo, kĩrĩa gĩothe mũkahoya na rĩtwa rĩakwa Ithe witũ nĩakamũhingĩria. Ũcio nĩ Jesũ akĩarĩria arutwo ake thĩinĩ wa Mathayo 15 mweri wa 16. Mwĩroreri wakwa, nĩ njũĩ hĩndĩ ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ wanaturia maru maku na ũgathaitha Ngai nĩgetha agũteithie. Hihi wĩ hatĩka-inĩ kana wĩna ũndũ ũkũgĩtĩire hinya. Na ithuothe twendaga gwĩtĩkia Ngai nĩacokagia mahoya, na ti itherũ nĩma anacokia. No nĩ twĩrane ũhoro wa ma. Nĩ kũrĩ mahoya maingĩ twanahoya na tũtionire icokia. Na tondũ tũtiendaga Ngai oneke te mũũru kana hihi ta tũramũcokerera, twĩhoragĩria na kuga hihi no korwo ndũrarĩ wendi wa Ngai, no korwo nĩ ihinda rĩtararĩ ikinyu, kana hihi Ngai arenda ũnjeterere. No ndiũ kana mwĩroreri wakwa nĩ ũrĩ weyũria, kwahoteka hihi mũhoere ũrĩa ũhoyaga naguo nĩguo ũgiragia mahoya maku macokio. Nĩ harĩ njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ya kũhoya. Ĩni, Jesũ akĩaria thĩinĩ wa ciugo icio rĩ, aheanire mũkana akiuga mũnjiarĩre maciaro na maciaro megũtũra. Na mweka ũguo, ũrĩa wothe mũkahoya Ithe witũ na rĩtwa rĩakwa nĩngamũhingĩria. Hau hena maũndũ maita merĩ. No nginya wambe ũciarĩre Ngai maciaro, na nĩ maciaro megũtũra. Ti gũciara ũmũthĩ rũciũ ũgatĩra, oke ũgaciara, oke ũcio ũngĩ ũgatĩra. Ningĩ no nginya ũhoe kũringana na rĩtwa rĩake. He ũndũ ngwenda mwĩroreri wakwa ũmenye. Jesũ akĩaria ciugo ici rĩ, ndaragĩria mũndũ o wothe, aragĩria arutwo ake, na nĩkĩo amerire ti inyuĩ mũthurĩte, niĩ nĩ niĩ ndĩmũthurĩte na ngamwamũra. Ũguo Ngai kana Jesũ ekomitire gũcokia mahoya ma arĩa athurĩte na akamũra, ti ma mũndũ o wothe. Nao akĩmera no nginya gũkorwo kwĩna maũndũ arĩa nginya mahingie. Ndanaigua andũ makĩaria makauga wendo wa Ngai ndũrĩ conditions. Na ca, tondũ Jesũ erire atũmwo atĩrĩrĩ, nĩ inyuĩ arata akwa mweka ũrĩa ndĩmwathĩte. Ũguo wendo wa Ngai nĩ ũrĩ maathani, nĩ ũrĩ maũndũ arĩa nginya ũhingie. Na rĩrĩ nĩ rĩathani rĩmwe tũrona thĩinĩ wa Mathayo Johana 15 mweri wa 16, atĩ no nginya tũciarĩre Ngai maciaro. Hihi maciaro rĩ, nĩ gũcaria andũ moke maihũre nyũmba iria twĩtaga makanitha? Aca. Thĩinĩ wa Galatia 5 mweri wa 22, Paulo nĩ atarĩirie wega mũno ũhoro wa itunda rĩa Roho. Na maciaro nĩ moimĩrĩra mũndũ. Hĩndĩ ĩrĩa mũtĩ kana mũmera wothe wakũra wakinyanĩria gĩkĩro kĩrĩa kĩagĩrĩire, nĩ ũrutaga itunda. Ũguo maumĩrĩra kana marigĩrĩrio ma process kana ũndũ ũcio nĩguo wĩtagwo iciaro. Rĩu na ithuĩ rĩrĩa twarĩkia gũthurwo na kwamũrwo nĩ Ngai, maumĩrĩra nĩ gũciara maciaro mahana Ngai we mwene. Tondũ mbegũ ya kĩndũ kana itunda rĩa kĩndũ rĩkoragwo na mbegũ ĩrĩa ĩciaraga mũtĩ ũhana oro kĩndũ kĩu. Rĩu narĩo itunda rĩa Roho rĩciaraga mũtugo ũhana oro ta Ngai. Paulo agĩtarĩria akiuga atĩrĩrĩ, narĩo itunda rĩa Roho nĩ rĩrĩ: nĩ wendani na gũkirĩrĩria na gũtugana na gwĩkana wega na kũhorera na kwĩgirĩrĩria merirĩria ma mwĩrĩ na maũndũ mangĩ maingĩ. Ũguo Kristo erĩgagĩrĩra tũkamũciarĩra maciaro mau. Na ti kiumia tu rĩrĩa tũracemania na andũ arĩa angĩ ngwatanĩro-inĩ, no kuma Jumatatũ nginya ĩrĩa ĩngĩ, mweri ũmwe nginya ũrĩa ũngĩ, mwaka nginya ũrĩa ũngĩ, maciaro na maciaro megũtũra. Na he ũndũ ngwenda mwĩroreri wakwa ũririkane. Hĩndĩ ĩrĩa Ngai arĩkirie kũmba mũndũ thĩinĩ wa ibuku rĩa kĩanjĩrĩria, amwĩrire ũthiĩ ũciare, be fruitful and multiply. Mahinda marĩa ciugo icio cikwario andũ meciragia ũhoro wa gũciarana kĩmwĩrĩ na gũtherema, na ndirauga nĩ ũru, no he ũndũ ingĩenda wone. Mahinda marĩa Ngai aragĩria mũndũ ciugo icio rĩ, ona ndamũmbĩire mwĩrĩ ũyũ wa nyama, aragĩria roho wa mũndũ ũrĩa ũmbĩte. Tondũ kĩrĩa Ngai erĩgagĩrĩra nĩ atĩ ũndũ wa mbere mũndũ egũkinyanĩria nĩ gũtheremia na kũingĩhia mũtugo wake gũkũ thĩ, nginya thĩ yothe ĩkorwo na mũtugo wa Ngai ũmĩhumbĩire ta ũrĩa maĩ mahumbagĩra iria. Kristo oka tondũ arĩ o Ngai acokereire ciugo oro icio, mũthiĩ mũnjiarĩre maciaro. Ngai erĩgagĩrĩra niĩ nawe tũthiĩ tũgatheremie na tũihũrie thĩ na mũtugo wake, mĩario-inĩ itũ, mĩcirĩrie-inĩ, mĩkĩre-inĩ ya maũndũ. Mahinda marĩa mothe tũreka maũndũ marĩa mothe tũreka, no tũtiratheremia mũtugo wa Ngai gũkũ thĩ, tũkoragwo tũhana andũ matarĩ na maciaro. Na hau nĩho ũgwati ũkĩrĩ, tondũ tũngĩaga gũciara maciaro mau, ũndũ ũrĩa wothe tũkahoya Ithe witũ ndangĩgĩka, na no nginya tũhoe na rĩtwa rĩa Kristo. Ngenda kũria atĩrĩrĩ, hihi kũhoya na rĩtwa rĩa Jesũ nĩ gũtiriha mahoya na kuga nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo mũtũkũri na mũhonokia twahoya? Hihi kũu nĩkuo kũhoya na rĩtwa rĩa Jesũ?
tabarĩra-inĩ ĩyo ĩngĩ yũkĩte nĩ ngagũtarĩria wega kũhoya na rĩtwa rĩa Jesũ nĩ kuuga atĩa, nĩgetha ũkoragwo wĩna ũma atĩ ũndũ wa mbere wĩ mwamũre, wĩ mũthure, nĩ ũciaragĩra Ngai maciaro na nĩ maciaro megũtũra, na nĩ ũrahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, nĩgetha maũndũ marĩa mothe ũkahoya ithe witũ agakũhingĩria. Ngai akũrathime. Nginya tabarĩra yũkĩte nĩ niĩ Paul Mbugua ngĩkũhoera ũthiĩ ũciarĩre Ngai maciaro na maciaro megũtũra.